Ketie gakaga gũthiĩ njera, gakaga kũnyarirwo nĩ njohi, ona mahinda gakehonokia. Mathĩ, wareherwo noti ya ngiri, ona ndũkarorage ta ikagia mũhuko na ũkamũrathima tondũ kũrĩa yauma mang'ang'i-inĩ ma Ngai. Kwanza kũrĩa Nairobi matiratuohera. Rĩu ũgacokia ngatho tondũ ona ndũramenya kana nĩ gũka, ũgacokia ngatho na ũkamũhoera mũno nĩgetha ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩke atĩa yũke, tondũ mwana wa kahĩma gũtigia kĩng'otore raundi ĩno nĩ ehotoreirwo ena thũ nyingĩ mũno. Brian Brandon. Brandon we tondũ nĩ ũhonoketie kinyĩra o hau, kinyĩra o ha, kinyĩra o hau na Ngai nĩ egũkũrathima. Ehe, Brandon oka nĩ arenda kũhingũra nyũmba. Ehe, tũkĩaria nake ngĩmwĩkĩrĩra kanyamũ karĩa ndamwĩkĩrĩire. Rĩu Brandon kwaria ũhoro wa magatiganire. E handũ horu. E handũ horu. Eh, E handũ atĩ kĩ? horu. E handũ horu. Ehe, rĩu gũtikĩrĩ ũhoro nĩgetha ndigatindio haha ĩ. Ehe, Brandon nĩ ngũkuongerera 50,000 nĩgetha rĩrĩ. Ehe, nĩ njũĩ nyũmba ĩ njerũ ĩ maũndũ maingĩ nĩgetha mathe akĩhote gũikara ũrugarĩ. Ah, ndamwendera Ngai mwega na mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Amen. Thiĩ we, we nĩwe ũrathiĩ kũneana gwĩkĩra namba waru ĩno. Kariũki we mwene nĩkĩo ũigua atĩ ti mũhecimiwa wa gwĩtua nĩ aheana ciringi 50,000. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Na ndeto icio ũigua aria nĩ cia ma. O mwaka mweri 20 wa ikũmi nĩ aheanaga mĩrengeti kwao na mĩtu na nĩ tũkoragwo kuo na nĩ tũmũtwaraga. Asanti sana nĩ ũndũ wa ngiri icio 50. Mũnjĩtĩkĩrie tu nĩ tondũ wa ũrĩa mathaa ndona mathiĩte na mũndũ wothe nĩ arenda gũ support. Mũndũ wothe nĩ arenda kũhe Brandon kĩndũ. Mũnjĩtĩkĩrie tu Karangũ ageithanie. Karangũ ageithania, Karangũ ageithania, tũhũthĩre mũtaratara ũyũ. Tũhũthĩre mũtaratara ũyũ tu. Atĩ andũ othe tũmete me hamwe, nĩ ngũmenya ũrĩa ngũmeta. Ĩ tiguo-ĩ? Ndĩmete me hamwe, tũrĩkie kaũndũ kau, tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Tondũ ta rĩu ici no ngari ndĩrerwo nĩ ihingĩte, na niĩ ngamenya ndingĩthoma ona ĩmwe. Ndĩroka ngandĩkĩrwo ngamenya ndigũthoma, tondũ nĩ tumanie haha oro rĩmwe, tũhũthĩre ndagĩka thate. Ũka maitũ, reke reke wone nĩndamũne. Ũka maitũ. Ũnengere atumia acio, ũmathece ngiri, eh, ona niĩ ndĩ wa nothi. Ũnjige ũnjigĩre gwa tuwe, ndĩ wa nothi. Ona Sala Sala no wa nothi. Haya. Karangu wĩkũ? Ũka Karangu. Ũka Karangu. Rekei tũhũrĩre Karangu wa Mũraya rũhĩ rwega atũgeithie. Aca, aca, tigai gũthũkia maũndũ. Reverend Maina wa OTC, itegũkũhitha hau ũrĩ, ngari ĩyo ndĩngĩthiĩ handũ ona ha. Ĩĩ gũtirĩ ngari ĩngĩhota gũthiĩ, nĩ kũhinganu. Ĩĩ ona ndiracitangatha. Karangu ageithanie, tũcoke tũthiĩ hau hangĩ. Ndaiga tũhũrĩrei Karangu rũhĩ rwega tafadhali. Karibu sana my brother. Nĩndamũgeithia mũrĩega. Mũtikĩngeithia ũguo andũ aitũ. Asanteni sana. Uh, Brandon Eko. Oh, wow. Thank you so much. Brandon nĩ mũrata wakwa mũno. Na niĩ ndĩ wa itũra rĩrĩ. Hakwa no haha no haha mũkĩra. Na ũmũthĩ nĩ njũkire nĩgetha njĩre mũrata wakwa congratulations. Twĩrĩga haha nĩ ngũiguĩte Ndama akĩgweta last year ihinda o ta rĩrĩ Tumĩte na haha tũkĩgerera gũkũ na twakorire haha hena kariaria na marũrũ. Na nĩ ngũiguaga nĩ wega tondũ twarũgamĩte o marũrũ-inĩ macio na tũkĩhũra mbica. No ũmũthĩ nĩ wega tondũ Ngai ndanareka mwaka ũthire atarekete marũrũ macio mothe mehere. Kuonania atĩrĩrĩ, Ũmũthĩ ti mũthenya wa kũrakarĩra Ngai, nĩ gũkenerera kĩrathimo gĩkĩ Ngai ekĩte. Rĩu angĩkorwo nĩ wendete Ngai ta niĩ, mũhũrĩre rũhĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico, tondũ ndikwenda kwaria mũno mũbĩa, tondũ gũkũ gwitũ nĩ kuraga na nĩ mũrona nĩ nĩ egeta. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ Brandon na your mom Nderirwo nĩ mũrata ũmwe hĩndĩ ĩmwe Ũngĩenda Ngai akũhingũrĩre mĩrango ya irathimo, amba ũtigĩrĩre nĩ wakenia Ngai. Na Ngai waku na Ngai yaku ya kerĩ nũ? Na githĩ ti mũciari? Oguo ũũ wĩkĩire mũciari, Ngai nĩ agũtigĩrĩra atĩ indo iria ciothe endaga gũkũhe, nĩ agũkũhe tondũ nĩ mwĩhokeku. Na ũrore wega, andũ andũ aingĩ marĩ gwĩka ũũ, Ngai nĩ amahingũragĩra mĩrango mĩingĩ mũno ya irathimo na makarathimwo mũno. Rĩu na inyuĩ andũ a itũũra, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrakara, nĩ ihinda rĩa kũmenya ũngĩona Ngai akinyĩte kũrĩa kwa Brandon, kũu kũngĩ nĩ kwaũ? Kũu kũngĩ nĩ kwaũ? Githĩ ti gwaku? Oguo Ngai nĩ aroka onawe gwaku, ndũkarakare. Rĩu niĩ ngwenda kũmwĩra arĩa a kũraihu mũtigũtinda mũkĩinũka, tondũ gũkũ nĩ kwariĩ na rĩu haha nĩ hama mũtikainũke nĩ tũkũmuonia gwa kũrara tondũ gwitũ no kũ nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ngũkĩte na mũtumia wakwa o harĩa arĩ rũgama geithia andũ ũguo mũhũrĩre irũhĩ rwega santi wa mũico biũ wa mũico biũ ndama Thengiũ nĩ gũtũ nĩ kũni miss. Eh, Karangũ arĩ o haha na ndarĩ na ũru. Na thengiũ mũthenya wa Sunday, ũnjĩtĩkĩrie tu ngwĩtĩre o rĩrĩ tu. Mũthenya wa Sunday, mũtungatĩri Mary Lincoln nĩ aragũra macini. Tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa kanitha ũcio wambirie, kanitha ũcio ndũrĩ ũragĩa na macini ciaguo. Na tondũ Sunday nĩguo tũranyitanĩra tũrana tũkagũra macini icio, niĩ no ngũthaithe mũthenya wa Sunday wĩtĩkĩre ũkamũtuĩkĩra kĩrathimo nĩgetha tũgũre macini icio. Thĩ hau ti hega? Njĩra nĩ ũgathiĩ. Waigua nĩ agoka? Ũcio githĩ ti mũgeni wa gĩtĩo ndangĩgwethera? Oh, ah. Ah. Nake Kariuki, ndeto icio ũkugaga atĩ mwĩthirĩ ndũkonganĩrĩrie igũrũ rĩa ũrĩa ũngĩ. Wĩtĩkĩre mũthenya ũrĩa tũgũthiĩ. Relax, ehe. Yesu nake ti mũteng'eri Ngai. Amba ũtige mũrata wakwa nĩ ũkinyire. Mũtũmĩre tu tondũ ici nĩ cia Sunday. Amba ũtũmĩre su nĩgetha ũrĩhe thirĩ. Mũbĩa tu ĩtĩkĩria tu. Mũthenya wa Sunday tũgagĩthiĩ gũkũ tũkĩgũre macini. We nĩ anga ũragĩbatara macini nĩgetha nyũmba ĩthakare? Githĩ Ngai o rĩrĩ ndekĩte? Ngai witũ aromũrathima mũno na amwĩke wega. Sunday twĩ gwaku. Na hena mũrata wakwa ũinire haha mũbĩa na nĩ ũriganĩirwo nĩ kũmũhe nĩ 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 kũgweta igongona rĩake ũyũ wĩtagwo Philip Kimani. Ĩ, mweri 29 sorry nĩ ndagweta tu o rĩu ndikũgweta rĩngĩ. Mweri 29 March tũgakorwo kũrĩa gwĩtagwo St Andrews PCA St Andrews twina rwĩmbo rũnene mũno mũno rwa gũ celebrate mũini witũ wĩtagwo Philip Kimani. Nĩ mũmwendete? Ĩĩ, ndamũthaitha ma mũgoka. Woi sorry, ngwetereire mũbĩa atangathe igongona rĩaku. Ĩĩ, na kairĩtu gaka gakwa twĩna igongona rĩake mweri inyanya March harĩa Blue Springs. No tũtanakinya inyanya rĩ, reke nyambe ndarĩrie wega. Weekend ĩyo rĩ, mweri ithathatũ tũgakorwo harĩa 44 Friday, Friday ũtukũ, kesha nene mũno ya mũrata wakwa gwĩtwo Mũbĩa Paul, nĩkuo tũgakorwo Friday harĩa 44 tũkeshe tũhurũke Saturday, Sunday tũcemanie gwa Charity wa Rwĩnũ. Ngai aromũrathima. Thank you. Ĩ, Asante. Rĩa rĩa njerũ thĩ reke tũkagwetera kũu. Nĩ rĩkagweterwo kũu. Thank you. Ũhoro ũcio noguo mwega na ũhoro ũcio noguo wa kĩrathimo. Hũrĩrai karango wa mũraya rũhĩ rwega, rũhĩ rwega, rũhĩ rwega. Arũme othe arĩa mwĩ gũkũ no nyende mũrũgame na igũrũ tũgoe gacĩra kau ihenya ihenya tu tondũ nĩ tũhinganĩrĩirie na tũrenda kuma. Arũme othe arĩa me gũkũ rũgamai na igũrũ. Arĩa mokire nĩ ũndũ wa Brandon rũgamai na igũrũ. Tusimame tu. Tuto, ndarora mathaa ndona nĩ gũgũtuka. Rũgamai na igũrũ. Ndinaiga brother ciake no mangĩenda kũrũgama kũmũ support rĩ, ona wamũhe ciringi ithano rĩ, ona wamũhe ciringi 100 ithe to njega? Ndĩrakiuga arũme othe makĩrũgame na igũrũ. Wanaume wote tafadhali rũgamai mũgĩũkaga haha. Atĩ nyambie atumia mũraka arũme maramakai eh? Aca, arũme matirĩ guoya gĩthemba kĩu. Wanaume wote tafadhali tusimame. Atumia maraigua makĩhĩahĩa. Asante sana. Na hena mũndũ wĩtagwo ena mũirĩtu witũ wĩ kũrĩa mwena wa Amerika. Etagwo Fine Kim na nĩ support Brandon na 30000. Tumuhurire iruhi rwega. Thank you muno Fine. Mwathani arokũrathima na wĩke wega. Arũme othe ũkai haha. Ũkai haha. Arũme othe. Atĩ nginya dada Sara. Aca kĩrĩa tũgwĩka rĩ nĩ ũrĩa ũkwenda. Tondũ tũtingĩgĩtinda ho. Githĩ tiguo ĩ? Tũtingĩtinda ho. Ũrĩa ũkwenda nĩ oke haha. Nĩgetha ndigatuĩke tarĩ kĩrĩa. Ũrĩa ũkũigua nĩ ekwenda gũ support Brandon.